Mweri wa ikũmi oro mwaka ũkoragwo arĩ mweri wa kwaria ciĩgiĩ mũũmbĩre wa cerebral palsy na makĩria gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ thĩna ũyũ. Na aciari arĩa marĩ na ciana ikoragwo na thĩna ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo namo harĩ ũreri wa ciana ciao. Na kũringana na aciari a wa mbere nĩ wagi wa ndawa cia ciana ciao mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na kũrĩa mahinyagĩrĩrio gũthiĩ kũgũra ndawa ici matuka-inĩ na gũkorwo na irĩ na goro makĩria makahatĩrĩrĩka kuona atĩ ndawa ici nĩ ibataranagia o kiumia. Tondũ ciana ici citũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere no kinya ihũthĩre ndawa, na ndawa ici rĩ, rĩmwe nĩ ciagaga kũrĩa thibitarĩ citũ cia thirikari, na mwana ndangĩikara atekũhũthĩra ndawa, koguo no, no, nĩ irakũbindi ũthiĩ nja ũkagũrĩre mwana ũcio ndawa. Na kuona atĩ ciana ici itingĩhota gwĩtwara kahinda nĩ ibataranagia gũkorwo na ndaipa itanyihĩire inya o mũthenya, ĩndĩ mũrigo ũyũ ũgĩkomera aciari aya na arĩa matakoragwo na hinya wa kwĩgũrĩra, na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ wagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari. Ciana ici citũ nĩ ibũthagĩra pampers na mwana tuge ta rĩu kũbũthĩra pampers tũkĩte wetha njũku njĩĩ mũno. Ciana ici itũmagĩra rĩngĩ ona tuge mwana ũrĩa arabũthĩra pamper nini mũno nĩ pamper inya ithano per day. Aya ndawa iria mabũthagĩra rĩngĩ mwana ena ndawa mĩthemba ta ĩtano na ndawa icu tuge ndawa rĩngĩ wĩkĩte mathabu ma ndawa icu o mũthenya ũrabũthĩra tuge roughly 300 kĩroko na hwaĩ-inĩ 300. Wagi wa thukuru wa ciana ici kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkĩritũhia mũtũrĩre wa ciana ici na aciari ao kuona atĩ no maikarire mĩciĩ-inĩ kana matwarwo mathukuru-inĩ marĩa makoragwo kaunti-inĩ ingĩ. Karĩkia nĩ kũmaharĩria tondũ nginya mĩrĩre, ũriuma nyũmba o thaa 5, ũgĩthiĩ kĩbarũa kĩrĩa ũrathiĩ ũrakora nĩ gĩthirire, ũkabocwo gũcoka nyũmba rĩngĩ ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa. Rĩu nĩ tũhĩtũkagĩra mathĩna maingĩ. Nginya macukuru nĩ twagire ũrĩa tũngĩhota gũtĩkĩra ciana ici kũrĩa ingĩthomera, ĩĩ. Bamĩrĩ ici ikiuga atĩ nĩ igeragĩra moritũ-inĩ maingĩ ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ irĩ kandi iria iheanagwo nĩ thirikari cia kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.